Aya, ngatho cia mwanya mwirorero wa Muthingi TV ni twacokereria riu na ikereka ritu ria gatatu ari ikereka riria rigukorwo rigitutirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi na thutha wa gukorwo tukianiria na mundu gwitwo ndagitari na mundu gwitwo Erika ni twagikorwo tukiaria maundu matiganite maria mamurikitwo ngathiti-ini riu twagicoka twarora maundu macio na utaguo ngugutaririe ngithoma ngathiti-ini ya ati ni ukoretwo na maundu maingi makoretwo makihanika guku bururi-ini ari hamwe na muiyuro uria wonekanite gukorwo ukuwite andu aingi na njira nene muthenya wa ira barabara itiganite ni irakorirwo ikihingo riu ningi ngathiti ya The Daily Nation na ngathiti ya The Standard andu aria makuire utuku wa gukia Monday riu ni mongerekete na gukinya 51 uku ngathiti ingi ikiuga ni andu 52 na angi makeria matire maramenyekana kuria mari riu ni undu wa uhoro ucio ni tugukorwo tukiuria ciuria itiganite na makeria mahinda-ini ta maya na koguo na gitio kinene tugukorwo tukiingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi turari uhoro wa kindu gigwitwo gucokerera kwi Ngai kana coming back to God ni wajuria hau niho gukinyia kumanagia na hau uria tukiri nake ni gukorwo agithii na mbere na ndereti na twire maundu tugwika atia niki twikite ni hatuhititie twita bururi na niki twaguo ni gukorwo tugika undu ucio uke wagirite wega kuri mwena wa Facebook turakinya kuona njira ya imwe kwa imwe @Muthingi TV mwena wa YouTube @Muthingi TV na ningwiraga mahinda mothe ni nawe twacemania na unjite Kariuki wa andu ati ni gukorwo ngitika karibuni sana karibu sana mutungatiri. Thank you. Kweru atia uti na Jesu ni muriithi. Amen. Wa ng'ondu ciake ng'ondu ciake good ndio mundu ni akiura gitungi giuka akiuga niguo wega muno. Correct. Karibu sana. Thank you. Mucio wito wa kihumo gia gutherema na tukakigwa tutekete mo in fact we niwe watuhingurira mweri ira kurari holiday koguo tutirari ku. Oh, glory to God. Niwe watuhingurira mweri uyu wa gatano mweri wa Mei wa 2024 koguo tukakigwa tutekete muno. Karibu sana. Na gwenda weka mweke ga kugeithia mwirori wa Muthingi TV. Rucini ruru uri rakwirorera haria hothe ari kuria Facebook kuria YouTube na makirio na andu aria me mecii. Rucini ruru ndukimageithia. Thank you. Kariuki na nigugoca Ngai rucini rwa muthi ni kugia na muthenya na mweke wa mwanya wa gukorwo mitambo-ini ya Muthingi TV na ngakionia Ngai no akite na njira ya mwanya si kawaida. I want to thank God for this great opportunity. Nigwenda kugeithia mwiroreri wakwa kana mwiroreri witu kuria guothe aratwirorera uria wi Facebook uria wi gwake mucii uria wi ngari-ini uratwirorera online kuria guothe muthiroreri aratwirorera twakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na tuge Ngai akurathime na iguru ria mothe akuhithe na agutongorie. Ritwa riaku njitagwo Miri wa Njiko wa Ndegwa ndi mutungatiri ujagia kuria Gikuyu handu hetagwo Flodin Hotel na kanitha witagwo The Remnant Church International. Correct. And we are thanking God there. Na nitura Ngai na njira nene ai ni kuria Kariuki Ngai ni okite riu ri umuthi ndenda twaririe uhoro wigi gucokerera Ngai no tugu ndakorwo ngiambiriria ni tunite maundu maingi mahanikite guku bururi-ini mitino mingi andu magakuo ni mai kwina ruo runene muno guku bururi-ini ona warora nginya hindi ria mundu gwitwo president akeria kumurora uthio wake ni rona mundu uyu ndari sawa ena maundu maria maramugia tindie tugia kana tukeria uhoro wigi gucokerera Ngai hau ni tukwambiriria niki kiroka meciria-ini maku na makiria tukwambia kiria kiroka meciria-ini makwa ni ati hindi ndaiguaga mamitu ni mukuru na ni nderetwo mucii wa andu akuru koguo ni njiguite maundu maingi na ndaiguaga gukituika atiriri Kariuki wendu uyu uguo ati mwana angiagire acaragio nginya rungu ruriri ni kuonania bata wa mwana ucio kau nduri waigua mwana angiorire ni ngukandika ati acaragio kana mwana acaragio nginya rungu ruriri of which ringi rungu ruriri ru ndangiiganire no tumucarie rungu rwa giti gikio ikarire na ni urona madangiiga no uroya giti ukoya na iguru meaning ati kungiuka undu solution icaragio kundu guothe undu uroka meciria-ini makwa Kariuki ni atiriri maundu maria mekuo mena kapatani menako na maundu maria mekuo ti maundu ma kawaida in fact maundu maria mekuo mena kiuritu kio ni to itari ndona and for that reason ngeciria atiriri hindi mwe hindi twathomaga kindu getagwo elimination method
uthi ukieliminate uthi ukieliminate tariu ungikorora ukwamba umenye kana ni cukari uranyuite muingi koguo kwamba utige cukari ungitiga cukari no thi na mbere na gukorora then ukamenya thina ndurari cukari no ucokere cukari ucenjie thina ucio ungi andu hangi the same case ndiraigua niguo twagirwo ni gwika nini njui Ngai ni aragia na njira nyingi na ni twanathoma kundu twanakora andu magikorwo mehetie Jehova na ni undu wa gitumi kiu ringi makarekererio maundu maritu muno na hindi ndireciria horo ucio ni ndiracokaga kundu gwetagwo Nineve na mandiko ni moigaga riri hara ibuku-ini ria Jona ati Nineve mehirie nginya harufu iria yoima Nineve ikambata gikora Ngai yari ya mehia na hindi iyo Ngai ni amahire warning ni kurakara tondu ni mandiko moigaga ati Ngai ni ageire ni acinirwo ni marakara riu haria turi tha ici ri yuri atiriri kwaya gukorwo ni waganu witu tumite Ngai acinwo ni marakara tondu maundu maria marekika no monanie marakara na maundu maria marekika no monanie riri twaya gukorwo hi ta bururi kana ta individuals ni twithurire Ngai ingi na ni uyu Jehova ni ari uiru na ni uyu ni kwandike ndukanagie na Ngai ingi riri riathani ria mbere otiga Jehova kwaya gukorwo hi twigireire na Ngai ingi na ni uyu Kariuki no twigire na Ngai ingi na tutimenye tondu no wambararie Ngai ingi ndunamenya ri ari magiciria Ngai ingi marecia ni ta Ngai ciho ikoragwo bururi wiho koraga ino ni ng'ombe ina nginya hia ibangitwa kana he handu ndirakorire hena Ngai wiho mugemie muno na ngonaga akihurwo na agakiona akinamirwo andu mahota gwiciria Ngai ingi no iyo Ngai ingi it can be anything ona no ukorwo na Ngai ingi ko ni wira waku no ukorwo na Ngai ingi ikorwo ni ritwa riria hi wina rio wahota gukorwo na Ngai ingi ikorwo hihi ni mundu ni Ngai ni akimuheaga favor agakinya level iho level iyo no itwike Ngai yaku na riu iri atwika Ngai waku ni ikora ukameiga haria Jehova agirire gukorwo for example tari uri no ukorwo wi ndagitari na ndagitari Ngai ni amuhuthagira agathondeka andu na andu acio magakihona aya gukorwo akiuga ni uri muthomu ena PhD atua wira wake Ngai atua taito yake Ngai ni harenda honekane Ngai no ukorwo hi ni uri ndireciria atiriri twaya gukorwo hi twageire na Ngai ingi tukieheria Jehova riu hihi aranda gutuonia niwe Ngai tondu tariu no twikire na guti undu atangika tondu tariu ni arenda gutuonia atiriri no eke maundu tutari tuona Kariuki ni ndona mbura iramunya muti ucaragirio kiragita na ikamunya na tokumunya ni irakua ni ndona mbura irahata nyumba kundu gwatwika flat na niyo ni never meritwo ni guku flat no so that is where I am so when we are talking about coming back to God ni ndiraiguaga no nginya tukorwo gwi kundu turite tugatigana na njira cia Ngai na tukamunyururia hihi ni twahangire maundu-ini maitu riu hiyo na hihi muthenya wa tha nike tuge atiriri ndiraiguithikaga atiriri ta gukorwo kinya mathani ni mariganiire atiriri he handu gwitwo wahuti horo gigi kindu gigwitwo waganu na makiria waganu ni wonekanite gukorwo ugerekete na njira nene very true maundu maya mothe ri marahanika ri na Biblia ni turaga ningeka atia kinyeria waganu wanyu nginya ruciaro rwanyu rwa kana ni consequences iri kwisturagira tondu turari horo wa kundu ta makanitha-ini ni tuonete maundu maingi muno makihaneka kanitha-ini wa mbere ni twari no horo wa kindu gitagwo shakahola andu magakorwo ati ino me ndaremirwo nginya ni gwithomera kirikaniro riu mundu ndathoma kirikaniro ni guthomera uthomagirwo koguo erwo tuthiu ni guthio haya tugicoka tukiona kundu kuingi muno nginyagia makanitha mahanite ta maratugirio na mbeca kana nene kana atongoria ona gigithahio ni andu tacio marakara maya makinyira Ngai na marakara macio ni makinyirite Ngai ndiye kai wariganirwo ni kuri watho rahitukire handu uguo ati Kariuki riu no ukindehere Kariuki ungi ati no ire muciari waku ati riu ni ukinyetie miaka na riu ni urenda kumurehera mundu uraike amake muno na let me tell you something
Do you know these are not stories? Maya ni maundu monekete. I have a friend. Wereka kujana yathiete kuruga. Iruga ria ruracio. Ruracio rurari watumia ri. No ni anjirie kaundu kari kega muno. Anjirie atiriri hindi ya mathire kuo ri. Na hikinya ihinda ria ukionanio ena igongona ri. Muiritu uyu ri ni akionanirio ri ramuhikia. Ahikagio ni muiritu ungi. Baba wa merire horera iyo hau njuke. Kwekirwo guo rayo njuke. Baba okire na banga. Okay, ndenda kuga atiriri. Ure kwa hapenio na hau no we Kwenda gukwira. Mwiroreri wakwa ndigwenda gukira uria gwathire. No muthuri ucio ndamuhurire ruhi. Tondu erikire undu wa kuonania uhoro uyu ti party yagu. Na in fact atietirie mai na karai agithamba. Akiuga ndagite mwana toriku. Ni wega kuga ati mandiko ni maugaga ati Ngai ni athuire undu uyu. Na ni kwenda wone ni tugiritie muno. In fact sasa hata sio siri. Tithiri. Na matakire na thina. Ona megukiumira bara. Ni hatuhititie. Maheo ihinda riao. Ndenda kuga atiriri no na riu maundu macio wataratara na mangi methiri ni mangi tutoi ni mekikaga. Maundu macio maya gukorwo. Ndenda kuga maya gukorwo nimo matumite Ngai acinwo ni marakara. Na Ngai acinwo ni marakara. Ni tondu wa wiru tondu Ngai ndagayanaga ngururi na mundu. Ndagayanaga ogoci na mundu kana kindu. Riu no ende kwarahuka tumenye ni we Ngai. Atiriri entogwito uhoro wega muno wa kindu gigwitwo na njitikiria tuingire hau hanini. Uhoro uyu gwitwo LGBTQ. Wi nginya makanitha-ini na tungatiri. Na uhoro uyu hindi ria wamuigua tondu onawe wi part of the clergy. Andu ni maramucambia. Tuhititie ha tondu kiu ni kiuria tugu ni uko tukirania. Gitakireke gwire ni maracambithia. Ora matiracambithia atungatiri wenzao. No ni maracambithia kiria maragio uhoro wakio. Number 1 na tugacoka tukamenya hihi mundu kindu kiu aragia tikio githiini wake. Kana hihi akiambia gukiaria akiaragia Ngai-ini na roho-ini. No ni akinyire handu akiona gacira kangi agitonya. Number 2 ni maracambithia Ngai uria metikitie. Na magacoka riu magatuika ni haka kigongona giki giko. Na kigongona-ini Kariuki wagi guthi kigongona-ini uhone. Wagi guthi kigongona-ini ukuinamite ngoro yaku inamuke. Ni kiagia giko. Koguo ni kuga atiriri ona makicambithagia kigongona kia Ngai na magicambithagia Ngai ni matumite andu aingi macabe kana maria thina tondu matire na gwa kurira kuria magiu ni kuria marathi guthirira kuo. Kigongona kiana gia giko gituikaga gia kunina. Kigongona kiana gia giko ni kunina kininaga. Wathie ho ndungitura no uthirire. Tondu number 1 ni wega kumenya hana gia giko Jehova ndaturaga ho ringi. Riu ni mutungatiri na ugi wake. Na Jehova rotuhonokia. Tondu riu atungatiri tungikiuranwo na Ngai ni tukwenda kuga ati bururi naguo ni ugukiaga direction. Ungithoma mandiko athamaki ateneri gutiri utari na munabii wa mwiraga Ngai aroigo wa mwiraga wagera haha bururi ni ukura na anabii acio githe matikiguko makire ithui. Riu nuona ni twaga gutuika trustworthy. Hena munabii mukirikana ni ndirikanaga atuire eraga erire muthamaki anabii aya ungi othe mamwirite Ngai arauga wathie ni ukahotana mbara. No akiuga he kamwe katanyendagira wega tagete gomokera hindi ria etirwo kiuga Ngai ugite ma wathie ndugucoka. Munabii ucio ni angenagia muno. Tondu oigire uria Ngai oigite. Na kaingi undu uria Ngai aroiga ndwendetwo ni andu na nduoyagwo wega na nduhuragirwo ruhi. But riu ihinda riri turi niguo turenda kuga ni atiriri riu ni ihinda ringi ria kurugama no ria Ngai oigite. Na niho turacaria atiriri turora ni Ngai ki nie ni nguiguithika thiini wakwa gatagati ka maundu maria mangi mothe tungiciria no makorwo me thina wa bururi witu ni nguiguithika na kuu thiini wakwa. Ni wega kwamba eliminate ti waganu. Na ndirona waganu ukiaga. Wiho mwathani agoco ndirona waganu ukiaga. Tondu onawe watarari ithi ndurakiigua waganu wiho. Na hindi ria waganu woka no nginya marakara ma Jehova makiarahuke. Na
tukira ibuku ria Jonah chapter 3 na ibuku riri nirio ndirathie nario tukianagirira ati ni ihinda ria gucokerera Ngai ndumiriri ni turaria haha Kariuki niyo ndiraria na ni turathiururuka na kuunja tukiraga andu ni ihinda ria kwiririra Jehova na kumucokerera na ugira ibuku ria Jonah chapter 3 ibuku riri riraria uhoro wa hindi ria Ngai ahanire ta kinya muthia na undu wa bururi wetagwo Nineve na gukinya muthia ni kuga atiriri ungiona makirwo ati maheo thiku 40 itura riu ringaurwo by the way mandiko maiga kungaura itura riu na imagine kindu kia ngaurwo kioyaga maguru na iguru na gitingicoka na kuga kuoya maguru na iguru ni ati it will never be the same again na nima ugikona makiheo thiku 40 na ku thiini wakwa ni ndiraiguithika atiriri andu aya ni mahetwo warnings muno andu aya ni mari irio they ignored riu Ngai akionania akimera ni amahe thiku 40 after which maga gucoka kuriwe maga gutiga waganu wao ati ni kumangaurania na gutire kindu gigutigwo kihakio mandiko ni moigaga atiriri nikuo Jonah atumirwo akamere ni mekungaurania na hindi ria thiria akimatumari ni hari undu ungenagia muno wa ati andu acio matiari na ihinda ria kuga ni thirikari ria kuga ni ahunjia ria kuga ni atumia kana ni athuri undu uria mekire ni moire ndumiriri ya Ngai no ritu na makimenya Jehova noiga uguo niguo gutwika gatiri no ndungi uguo niguo gutwika ni ndiraiguaga atiriri thiini wakwa twaya gukorwo ona ithuĩ nduri atumanire na ni kuga Kariuki turi atumanire ni ndanaigua andu makiaria makiuga Ngai ni aroiga tugaruruke tutige waganu witu tumucokerere na koiga na andu makoiga na andu aingi makaria makoiga Ngai ni arari uhoro wa bururi witu but you know what ginya ni turi mutugo tugite naguo thutha uyu wa kunyururagia ndumiriri cia Ngai jikanire wona uguo ucio raria ri ari tao araririo nu araririo ri Ngai ararorire ra Jehova tuiguire tha na nikwenda kuga atiriri na hindi yo ndirathiuruka ni ndirera andu Ngai to nginya atumire mundu wiguete Ngai to nginya atumire mundu hana uria wendaga na ni nyuma tukihau wira hini ne biu to nginya atumire mundu uria wendaga to nginya atumire mundu hana uria wendaga tariu no ndumo handu no riu ndinoka na ngari nene koguo by the way andu aingi ona no kondu maratu na marori atiri uyu akwa mutungatiri waku koguo ndire na igweta inene no Ngai angeigua ni akwenda kuhuthira no ahuthire niguo akihuthirirwo Jonah na ni agithire na agikinyia ndumiriri no ni angathitie no angathagia niki kundu kurakinya Ngai ni araheana ultimatum ri ureciria kuhana atia kou ni arogia ria makuhuhaga uguo Kariuki magakuraga na osmosis ugathiurite kwega riu ngwiciria onake Jonah no etigagira andu aya tondu ni uyu waganu uria wi kundu guku ni kuria ukona waganu atiriri ukoraga andu bara we nduri mwaganu no arakuria ni aje hindi uri mumaraya akuria kana no muikire kanyumba kena hau ukarigwo ekurathia atia kau kwagirire atia riu ukarigwo atia riu Jonah akimenya kundu guku ndahota guthima hake giko ngwiciria ucio ni undu umwe watumagore no tutaraga uguo no ni ndiciragia undu ucio ni umwe watumagore kundu guku ni na mikora ya micinga ni eciragia hindi ria ngirugama oige Jehova aroiga auge Jehova aroiga ni arecia no hacomoke kimwe na AK47 ona tarikitie kuga uria ona ndangire kwarikie riu ndiciria undu ucio ni watumite Jonah ore no riri hindi ndumiriri yokire Kariuki ndi undu ungenetie wa andu ana niguo ndiraiguaga no nyende andu a Kenya we uranjirorera no nyende andu a Kenya haria hothe muranjirorera ni no nyende tuoe roho uria wari na andu a Nineve hindi ndumiriri yokire they had no time ya kubrimana matiere na ihinda ya kugucaniria baithe nginya muthamaki wao mandiko mandikitwo atiriri ati onake arutire nguo cio thamaki na akianirira bururi wothe andu na nyamu mehumbe makunia ni riu njiguithikaga sign of ni manyiha nginya muthamaki ni anyiha tondu muthamaki wa thamaki arakiuga kwina thina hindi riu ri ona ndaiguithikaga atiriri nyamu ikiohwo ni kuga matirenda gutake chances hani haria ngwirire atiriri mwana ngiura
Acaragio nginya rungu rwa nginya rungu rwa metha correct mugaruranagie metha yes na nikio nyamu cioho utigakorwo hihi kwimehia magereire nyamu-ini ona cio yere nginya ciana cia kuonga undu ucio ni ndirahoya na rikorwo andu a Kenya tuoya undu uyu yes na tuoye no ritu tondu ti kuhuthu na ti gutheke kwina thina Kariuki tondu ni ndiraigua uruto ndirari mai mahiu ni ndiri mwana wakwa kwiriire cukuru ni ndiri na andu makwiriire bara we may not wage kuoya undu uyu no ritu no ni atiriri yes ni wega kwirira ta bururi tutigakorwo maruo maya mothe matukorete ni tondu wa waganu yes as you had said andu aya ni mathire mbere ya Ngai na kwinyihia kunene muno na mandiko maroiga makihoya hindi yo turathiururuka ni turatongorio ni kiugo kithini wa Jona o ino 3 8 na 9 na no nyende mwiroreri witu ona kiigue uhoro uyu mandiko maroiga atiriri nake muthamaki akiuga atiriri itikareithio riu nyamu na itikanyuithio mai akaigua ne nyamu unjire nyau ihikite waganu na ngui na ng'ombe na nguku no niuga mauga atiriri no ni muthamaki waruta amri ati gutikagie kindu ona kana mundu ukuria kana anyue arauga ona nyamu itikareithio na itikanyuithio mai ati tiga o kwihumbwo makunia tiga o kwihumbo makunia andu mehumbe ona cio nyamu ihumbwo mwiroreri wakwa nginya nyamu ihumbwo haleluya matirenda gu take chances gutigakorwo urugereire kwi nyamu haleluya andu aya ni metuite matua mega na marumu ati ni hinda ria kwirira na gucokerera Jehova ni undu uria urangenia haha ni atiriri handikitwo atiriri thutha wa kwihumba makunia ri ati na gukairwo Ngai na hinya to gukaya by the way Kariuki ni kuri gukaya mwiroreri ni kuri gukaya na ni kuri gwitana yes na ni kuri kwaria o tureka ni kwaria my friend ni kwaria turaria urokora tugikaya yes otangikinyenda ni number 1 na sura njega yes na ndioneka ndi wa kirathi na nikio kaingĩ ukoraga andu aingi matiendete gukaya gukaira Jehova matitete gukaira Jehova nikio wona kaingĩ ni twendaga gucokaniria kagoti ukuje moko ukire uguo no ndakwira handikitwo atiriri na gukairwo Jehova na ti no huthu handikitwo na hinya haleluya no na gukairwo Jehova na hinya hakandikwo atiriri ati eni mundu o wothe ni agaruruke atige mithiire yake iria miuru ona maundu ma uhinya maria me moko-ini make ati eni o mundu o wothe na wothe niho hokira nginya ciana cia ngenge itiongire did you know that mationgithirie ciana tondu ni hakinya ni hau ni hetanwo rigwetanwo na riri ona tiga ta emergency tati andu aya ni mamenya maga kwirira na kwirira kumuri kwini wa ngoro ciao uhoro wa mani ati no marithira na nikio moka othe kindu giothe gitairwo na bururi ucio makihinga kuma muthamaki my friend nyau haya nginya kuri nguku nginya tucitware Burunda muthenya ucio tutiarire no ti tondu waki ni mendaga kwiiturura mathaithe Ngai na mamwira ni matambura hinya wake mamwira ni mathura waganu wao na mererwa atiriri na mundu o wothe na my friend tiga kuga wi mutungatiri mundu ngikira bishop erire kiwe we archbishop mwiroreri wakwa ona ngoro ya archbishop ihinda riri ni mundu o wothe agaruruke atigane na waganu wake na ndukauga nduri mwaganu no gukorwo nduri mumaraya no gukorwo ndurutaga mahu no gukorwo nduri ngi no gukorwo nduri lesbian no thiini waku kuri wi muingi muno haleluya Kariuki tutaraga maundu meho metagwo manene na ni mbere ya Ngai tigere ithu turameta manene ucio mwaga mwihia wa utharia na muici wa nguku mekirathi kimwe andu acio mekirathi kimwe eheria muici wa nguku ona mundu uguthuraga na kuu thiini ndakwiraga muna nani akuhagaga akakwira mwathani agocwo my brother and you are a blessing to me andu acio let me tell you ni hia
ni kwenda kuga atiriri ukunjuragia ni atia ndiraigua thiini wakwa Yes. ndiraigua ni hinda ria gucokerera Jehova ni kaba tugakora tiguo Yes. ndoiga ni kaba Tugakora. tugakoraga ti mehia twari namo Good. tondu ni he mundu arwarite na gugituika mundu ucio arwarite gukiragio kana ni mundu wahitirie gwituika ti mundu hititie ni Ngai wendaga kwigocithia iri tugicokereria ni tugukeria uhoro ucio tumenye atiriri ni amaracokereria tondu he kiuria kiu ni ugucokereria ni ithuika ni bururi wothe kana ni atungatiri he ni atiriri mutungatiri ri mandiko muguga ni muthinjiri Ngai yes na guku muthinjiri Ngai angikorwo hititie ni gukiuga ati ona ithu turi ona gatithio riu kiuria ni riri ni atungatirie ni bururi wothe ni uthamaki ngiuga uthamaki ndirakiuga uhoro wa andu aria makiri tongoria-ini kana guguthia atia guguthia atiriri yes uhoro uyu ti wa mutongoria wa bururi kana andu acio anene a bururi uhoro uyu na ti wa atungatiri yes uhoro uyu ti wa mukenya wa kawaida good uhoro uyu ni witu ta bururi aha bururi mugima riu bururi mugima ona kuu nwa kaigwa ni nginya nguku ona guku noguo kuri yes mundu wothe na kwa twathoma atiriri guku tukaire Ngai na hinya yes na tutigane na waganu witu ki oti o mundu atigane na waganu wake yes tucokerere Jehova waganu gutuninite kiigwithika okay na ngauga atiriri Yes. tuiga tondu twina guo ri we cannot deny this yes waganu twina guo my brother ini no gukora ndi mutungati na ndi athurie ri ini kwanja tocio muno ndina thuri aya na ndire na bara yes na nikio ndakwira nginya gizim ni ongerekete muno kigongona-ini very true it is there na no wega kuga atiriri ona guku andu-ini ri yes na nikio ndauga undu uyu ti wa thamaki na ti wa tungatiri ni witu ta andu a Kenya ona guku tuikaraga ri karikire mundu arakiiga kiwira we agakuinainia eri no ni aracanuritwo ni mundu mathi Mombatha haya na mathiete gwithambira agira kanyamu tuiga aria anyamu aingira rucini agagikageithia agikira ni ndagiuka mete ucio ndi ndurehetwo ni undini mwogo mutondu kaina guo wongerekete na ni Ngai ni athuire hindi iria ukwambararia Ngai ingi riathani ria tukorire ni ririku ndukanagie na Ngai ingi otiganie na riu kanyamu kakandaiga haria nigetha wira uthakare na ngiigweta yes kiu ni Ngai ingi ni Ngai ingi ndenda kuga atiriri ndire na nganja na ni njiona weko ndakuria wanjira guo ni tucaritie Ngai ingi yes ni twaganite o kwagana na maundu maria twinamo Mr. Kariuki ndika ni urakorire ciana citu cia university hindi cia kuwa muno very true hege season kiho muno accident cia kiria cia ngari na ciraga university students na riu na guku ona guku university wakora atiriri airitu aya ri guku megukuagira ri matigukua na anake arika riao niki hau utaroka wega airitu aya megukuaga na andu mugakora muiritu ana mwanake muthuri wa rika ria ithe meta kumubaba ati ni mbaba niwe ndigwa makiuga ati ni go sponsor no riu in the process ugakora muiritu ucio ni ang'eo na kaundu kau gatiari kamwe na tutiari twiri yes ugakora ati ni na mundu muthuri wakwa ndahiukirwo ndang'ea muthuri ndang'ea ciana ni kuga atiriri ni kuri na roho withiini witu bururi wa Kenya wa waganu na tugakinya handu tukaga twikara ta tutaretigira Ngai itira Ngai ndari hindi Ngai ndaratura Ngai ni tataratura riu ni ndiraiguithikaga ni wega riu tutambure hinya wa Ngai ni tuwonete atiriri Kenya no menya ni bururi uria uikaine na kana uria wakoragwo ukimenyekana na njira nene na gukorwo ni uria hoi ingi muno na he mundu ukuria ona muthi number of Christians in Kenya is very high turagira mathina maya niki atiriri Mr. Kariuki wanjira atiriri ati maundu ni macenjetie muno nginya igongona-ini yes no ni wangora na guku barari kiuira kiigana atia hindi gukiire yes na niĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩa ndute wĩra mũnene mũno wa gũkĩhunjĩria andũ na kũmeka impartation na andũ ima kanitha ndĩ kũrĩa ndonyaga meaning nĩ ta ndĩ mũtungatĩri ndoka kanitha no ndoima rĩ
ndire mutungatiri ujo ni ya Sunday na ngiko mutungatiri nie niguo hana ri na ni njoyaga moko guo ngarathima andu ri ndimaheaga ki the same spirit koguo ona moka kanitha Sunday moima mundu kwenda guthi mugithi agathie mundu kunyua twake twiri akanyua mundu ina mpango akandu agathire kuo haleluya wakiuri atia we ndeto ni hau iri ni we are Christians because you have been given Christian names twina mari ni turi abatithie we ngiri ya giathi we niki urenda guthaka nani mubatithie ndi mubatithie ndi chairman wa kanitha ni ndiaga giathi ndi archbishop we uracoka unjire ndi mu Christian atia no ni atiriri maundu macio timo Jehova aracaria riu ngoro ikumumatha na roho maundu macio kumutha na maroho ti hindi ndaiguithikaga atiriri ati we are Christians ndi muhonoku ndi mutungatiri toguo uranyona na ndi maundu maingi muno ndireka no he kaundu karanjiraga ati na hau thutha ati ni gugakorwo na andu aingi muno magatuika disqualified twakinya iguru aria tuciragia niyo toiga ringi aria tuciragia niyo ati ukorete na by the way ndaiguithikaga ati disqualification yukaga ni kaundu kanini muno taru ni njukire interview gwethaga wira muthingi ni ndithambite wega na ciuria ndiracokia wega tondu ringi ni njui maundu ma media no muthingi mekwendaga mundu mwitigiri Jehova na mundu muhoi na mumathi Ngai no ni njuririo kiuria kimwe ndorio kana ndi muhonoku ndoiga ca kau noko kanguithirie ndatuika disqualified ndenda kuga atiriri ati twi Christians 80% but ni turabatara mundu arugame wega hake we are Christians no in fact Christians yaritwa ona ngiurio na guko ona ngikora na guko farari ni gukora mundu aragutambura ni gukorwo a Christian tau no nyume na guko oguo hana deeds ciake ciiko ciake maundu maria tureka na guko farari ona matatu-ini ri no thio uguo na ndikore hatika-ini na ikore ni wa mbere kuruma makanga riu niki we ati handu ndironire murahurite mundu nginya kamuria mutungatiri kora araka kamuhura coffee did you see that somewhere so ndenda kuga atiriri ni turabatara kuhunjia Ngai muno ti haha asa ti haha ti kwaria njikaraga atia hindi yo ndahiukire tondu no tugeragira maundu-ini na tungatiri no turakaragio ri hindi yo ndarakario njikaga atia hindi ya maundu mandituhira ri njugaga atia language yakwa ri ni ya mutungatiri language yakwa no ihonie language yakwa no ina murengoro nyinamu who am I hindi itare kanitha ri who am I kiu nikio kiuria ungihitha handu kariuki hituke ri wonaga kwirikanaga ati the real self ni hari andu matarakuona wewe ucio taringi mathi ruraya ri ngukora andu matinjui nguikara ati ndi kou hi no kuhitanie tu Ngai atume kugie mundu njui angore kirabu na mbabas sina tabu ini gwenda kuga atiriri we are 80% we are Christians no ni turabatara Christians marugamite wega tuhunjie na ciiko citu tuhunjie na mwaririe witu na tuhunjie na ndeto iria tuhunjagia ri riu cionanie thiini witu ni undu wa gocwari twa Jehova gitu tukite kana tukite tukurania atiriri tugwika atia gucokerera Jehova ni atiriri tuthie mbere yake twinyihie na tumwire atiriri ni ithue twehirie ni ithue twikite uru ni ithue tumite njira-ini ciaku ni ithue twinyiteire Ngai ingi na ni umuthi ni twenda gugutambura Jehova ati ni we Ngai guku Kenya mawira-ini maitu micini itu na maundu-ini maitu me mothe ni tukwenda gugutambura ni tukwenda gugucuthiriria ona riu kwina maruo bururi-ini wa Kenya rekei tucuthiririe Jehova ni tutige guthii gucaria maundu mangi tutige gucaria iundu ingi Jehova ekuo na etayari twamucokerera ni egutuhonokia andu aya makiuga atiriri ati meririre Jehova mehumbe makunia marauga atiriri hau kianda ati no oi Jehova to aya gutigana na marakara make agirie tuninwo ringi no oi na nini ngoiga atiriri andu a Kenya no oi
nĩ tũcokererei Jehova tũmũthaithe na tũmũtambũre atĩ nĩwe Ngai witũ. Kenya niwe Ngai witũ, mĩciĩ itũ niwe Ngai witũ, ũthamaki-inĩ witũ wa bũrũri niwe Ngai witũ. Na tweka ũguo rĩ, nũĩ no gũkorwo Jehova ahota gũtiga marakara maya atũme tũtũre muoyo tũtige kũninwo. Koguo harĩ na mwĩhoko, hena mwĩhoko ndũmĩrĩri ĩrĩa tũngĩra makĩria Kristiano, tondũ rĩu Kristiano nĩ monekanĩte kũhutio na njĩra nene. Christians are really suffering. Ũndũ ũyũ ũmahutĩtie na njĩra nene kwaria ma nĩ mũnene, nĩ ũhoro mũnene. Ũndũ ũyũ nĩ mũnene, ũndũ ũyũ nĩ ũhutĩtie andũ a Kristiano. No nĩ ngwenda kũmera tigai gũkua ngoro andũ a Kenya. Tũrabatara gũcoka kwĩ Ngai. O kũmũcokerera na kũmũcokerera nĩ atĩrĩrĩ, rĩu tiga ũguo wĩkaga. Wethe mũndũ ũrarigwo kũmũcokerera rĩu kũmũcokerera nĩ atĩrĩrĩ, ndamũkora ndĩmwĩre nĩ sorry. Ngai e hau ũrĩ, no nĩ arenda atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũteyũĩ. Kamũtitũ gaka niĩ nĩ ndĩkoe gakĩrĩ gakwa, ngoro yakwa ndingĩmĩhenia na ndingĩhenia Ngai na ndingĩhenia ngoma. Niĩ nĩ njũĩ angĩkorwo nĩ woire Ngai ingĩ rĩu citũre, no ngĩhota cicine atia. Na Ngai ici ingĩ nĩ ũguo watũtarĩria. We nĩ ũgũririkana he kũndũ tuonire andũ mathire bara makĩng'aũraga Ngai iria mehokete magĩcikia rũĩ hĩndĩ ya COVID. Did you see that? Atĩ makiuga itina mahonokia. Na harĩ andũ marĩ na Ngai etagwo mbeca. He bũrũri mathire mateaga mbia. O mateaga mbia tondũ itina mahonokia. Mwana Mũkenya kwĩna mwĩhoko. Tiga waganu waku. O ũrĩa wĩkaga wĩ mũthuri hihi no tũraga ũthainagia ciana cia university. Wĩ mũtumia na we tũragĩta ũrũrĩte ũhĩngĩcĩte athuri angĩ. Hihi wĩ mwana wĩ mũremi nĩ woimire kwa Ngai no kĩingĩra maũndũ-inĩ megĩko. Nĩ waingĩrire Ngai simu-inĩ na ndwamenyaga nĩ gwĩkora ũrekorire. Ũraingĩrire recipieni simu-inĩ ũgĩkora na ndwamenyaga. No tondũ rĩu nĩ ũĩ tigana na ũndũ ũyũ, tigana na maũndũ macio tondũ Ngai nĩ amathũire. Coka kwa Ngai, mwĩre nĩ woka rĩu agũciare rĩngĩ agũtue kĩũmbe kĩerũ. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, na andũ acio metĩtwo na rĩtwa rĩa Jehova, o acio metĩtwo na rĩtwa rĩa Jehova, o acio athurĩte magatuĩka andũ ake. Andũ acio hĩndĩ ĩrĩa makahoya, andũ acio hĩndĩ ĩrĩa magathaitha Ngai, andũ acio hĩndĩ ĩrĩa makeitũrũra mbere yake na manaroho. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa 2 Chronicles atĩ Jehova Ngai nĩ akamaigua kũu igũrũ na nĩ akahonia bũrũri wao. Bũrũri witũ nĩ wabatara kũhona na nĩ ũkũhona. Twĩrirĩrei Jehova, tũcokererei Ngai. Gũcokerera Ngai nĩ gũtiga mehia ma mĩthemba yothe. You are corrupt, tigana na corruption. Wĩhoke Ngai nĩ ekaga. No ethire. No ethire. You just need to decide and come back to God. Nĩwe mwanake we warĩire na ngũrwe mũno. Mwanake waugire nĩ indo ciake umagare. Na kĩheo na akiumagara. Mwanake agĩkora ũrĩa ciragia tiguo kwarĩ. Agĩkora mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ ũrĩa cirĩtie. Agĩkora mĩcoro yake ndĩnaruta wĩra. Na mwanake akĩrĩa thĩna na akĩrĩa agĩkinya handũ nĩ athĩna. Andũ meho mamũinagĩra oka mamwĩtaga babe. Mamũrĩa rĩrĩa athirire. Agĩtigwo wiki. Agĩtigwo street-inĩ. Agĩtigwo nĩkuo arĩkomaga. Na agĩtigwo arĩrĩaga irio cia ngũrwe. Na akĩrĩa irio cia ngũrwe nĩ kũndũ andĩkĩtwo. Mũndũ arĩ mũtongu. Wetagwo boss. Hĩndĩ ĩrĩa ena mbeca. Ciathira agĩthiĩ agĩcaria wĩra wa ngũrwe. Na rĩu ũhoro ũrĩa warĩ mũritũ nĩ atĩ arĩrĩa irio cia ngũrwe. Ndĩkaũndũ ndĩrenda gũkwĩra wanjũria kana corruption no ĩthire. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩthira na gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. You just need to decide. Do you know this man? Mũthenya ũmwe nĩguo akirire akĩona githĩ ndungata cia baba irarĩa wega igakoma wega ndungata igakoma kũndũ kwega. Na rĩu niĩ nĩ ũyũ na niĩ ndĩ mwana wa mũciĩ ũrĩa. Haleluya. Mwanake akĩmenya gũkĩra maithe ndiko moigaga atĩrĩrĩ nĩ ngũkĩra ngawĩre atĩrĩ awa nĩ njĩhĩtie towe nginya igũrũ ehĩtie igũrũ na enda gũtuĩka ona ndakũmũtua ta ndungata. Nĩ kĩrĩa kĩratũmũkĩra tondũ ona ndungata kũu ekwĩhumba wega arĩe wega akome wega ndungata cia ithe.
riu hindi iria oire maguru agicoka kwao mandiko moigaga ni kwagire na celebration ni etanire agi celebrate mwanake na gugithinjwo gukirio indo nake maundu mega nake hubwo nguo ingi nake hubwo iratu njega nake hubwo bete ndenda kuga atia maundu maya maronania atiriri ni gwacenjia wenda kunjira kiria na nguru uma na thuti we wenda kunjira kiria na nguru uma na iratu ona ti mundu kumwitaga gwagicenjirie o rimwe na njira ngui ni atiriri o riria decide gucoka ri noguo muturire wake wacenjirie. We must decide to go back to our Father in heaven. No nginya tucokerere Jehova Ngai wa Isiraeli. Angikorwo Ngai wa baba wa thi angicokererwo ri areka ri arahimbiria mwana na ndaramuri urari ku ndaramuri ndakuhete pesa cigana amuhimbirie nake munyita agimucokia mucii nake mu celebrate. Angikorwo baba wa gukuthi no eke oguo ri baba wa matuini angigikate wa Kenya wenzangu ithe baba wa matuini ndangigikena ithe ndangituhimbiria ithe ndangigituhoneria bururi ithe muiyoro ndungigithira ithe ndangigituika mbura ya kirathimo. Bwana asifiwe sana. Na githe bururi witu ndungigituika safe ithe ciana citu itingigithi cukuru na igacoka ithe athuri aitu matingigituika matereba ma matatu agatereba matatu rucini na akainukaga hwaini na mundu ucio atuike ni wae gutonga. Haleluya. Na githe gutingigituika ati bururi witu ni turi handaga na tukagetha. Bwana asifiwe sana. No ni atiriri aratakwa ni tu decide gucoka kwa Ngai ni tu decide gutiga Ngai ingi ni tu decide atiritwa ria Jehova ririki no rio tungikaira na ithio tutuike a kuhonoka ni tukaire maritwa maingi ni twana kaira mabũrũri tu na atame matongu no horo wa mane atiriri na riu Jehova arenda tumutambure. Haleluya. Ni ndirakwira ndiraiguithika thiini wakwa Jehova arenda tumenye niwe. Ni ronire munene wa Jesi onake akituika involved na accident na nikuga atiriri gutiri mundu safe tiga uria rikorwo hari Jehova gutiri mundu safe. Ni ronire we nyumba igikuo na ni nyumba cia mahiga ikamomoka na andu magakuira kuu nyumba ya mahiga ndiri na security yaku ina Ngai ona mujezi ndari ona heto ranki maundu mau mothe ni mega ta maguku thi na Ngai aromagitira na ni ngumahoera na ni Ngai amagitire no ni wega Ngai ni arenda tumenye ati niwe utugitagira na niwe ututuragia na niwe we control ya maundu mothe taru mbura gutiri mundu ngigutariria iroima andu a meteorology maroiga uria marathoma magacoka magakorwo uria mekugite ti no don't control ya riera no Ngai we nayo aratakwa thiini wa mwathani wa Kenya wenzangu. Let us come back to God. Nitucokerere Jehova kwa ya gukorwo riri andu ni maratuika he mundu ndironire atari na guoya akiuga we ya ngoma maithe andu araragia niki mukomaga mundu na niwe we ya kindu. Imagine tukinyete hau aratakwa thiini wa mwathani coka kwa Ngai na nie njoke kwa Ngai tigana na waganu waku tigana na mehia maku na ndukarugame mbere ya Ngai uge we nduri na niho njugire tutikoiga turi atungatiri tutikoiga turi mark bishop. Jehova arenda andu othe matigane na mawaganu mao tucokerere Jehova nake ni kuhonia bururi wa Kenya na nitukugia na ihinda ria kugia na celebrate kana gukenerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you muno mam. Na kiu ni kiugo kiega na makiria mahinda-ini maya na makiria nikio yako gituhingurira mweri atireke tucokerere Ngai waya gukorwo maundu maria tukoretwo tugika twita bururi we wita mundu kiumbe ni mumacokereirie kurakaria Ngai na no akimenya ati nginyanagia atongoria itu runene ni ritana na makiria na inyo ringi mukinyira tigai riu korwo nene wanyu na maundu maingi ndomerero gukihoka ni yakinya na njira iria yagireire kuriwe wakorwo ugitwirorera no guthi na mbere na gutambia ndomereri eno uthi na mbere na kumishia page ni ciaku ciothe itiganite niguo itigire ati ni yakinyira andu aingi kuona ati ona tukiugaga ni turamenya ati by the end of the day Ngai niwe wina kihonia kia maundu maya mothe ona mundu gwitwo gacagwa ni araugire tigai kubishana na mbure na mutingihotana itikirai tugwitikira kana twitheme uma ni ati tutingihota kumirigereria ono tuhotire gwithema nona tugithemaga Ngai atuteithie na njira kana na njira nene muno. Thank you mam ni ndu akihunjio kiu na riu ni gutiriha turatiriha ndona thainya atigia o ndaika cigana ona ikorwo ikinya kwa tuna kindu ta ndaika 3 uguo mundu akwirorera rucini ruru na nigua na makiria ndari arauma ndari rathie wira-ini ungimwira atia na makiria kumenagia na uria maundu mahana mahinda ta thiciguo mahana things are not to get a bit not being a bit difficult
ciana itiri iracoka mathukuru riu mundu ararigwo gwika atia mundu riu ni urahurwo thimu kerwo andu anyu riu matiramenyeka kuria mari bururi ni ugagaite tugwika atia tugwika atiriri mwiroreri wakwa ndenda kuga undu utari yo parting shot no unyitithanie na parting shot yes ni gwenda kuga oro undu mwe kiugo kia mwihoko na noguo uguo ndarikiri ngwendaga kuga atiriri ati ni kiugo kiu twathoma na reke njokere karaini kau tu njuge atiriri ati mundu o wothe ni agaruruke atige mithiire yake iria miuru ona maundu ma uhinya maria memoko-ini make kende koiga atiriri no oi kana Ngai ni angigaruruka ericukwo atigane na marakara macio make mahiu uguo tutige kuninwo njuge atiriri kiugo ndaigua gikimwe tu tugaruruke tucoke kwa Ngai tugaruruke tutue Jehova mwihoko tugaruruke tweterere Jehova tugaruruke tumweterere ni aroka ona guo kuhana mundu uri tuhonia no Jehova ona ku kurathire kuhana ta kwa hatu na nginya darasa igwite no Jehova atuhete mbeca cia gwaka na nie ni njoi hindari no riguka no egutweruhiria maundu no ni atiriri ni tumucokerere na tumutue Ngai wiki Jehova wiki atuike Ngai waku Jehova wiki atuike Ngai wakwa na ni undu wa gitumi kiu twi safe ni tugutuika safe niteta twehoka Jehova ukorwo uwe ni uriumaga gwaku ukainuka ugathi wira no gacoka we mugima amen ni ngumagaria mwana athi cukuru akorwo boarding mieri 3 na ni agacoka tuli handaga na tukagetha no ni atiriri tucokerere Jehova dawa iria turabatara kunyua riu ni agutiga waganu na tucokerere tiga mehia maitu gutiga maundu maria mothe matangikenia Jehova tucoke njira-ini cia Ngai nake Ngai ni ekuhonia bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo good hau niho tugukorwo tugikiraga turi muno no hitie muno mam ni ngwendo heane namba ciaku kana hari mundu ungienda gukinyira hari mundu ungienda gukuona tigirire ati riu ni mwakuru mukianiria nake angigukinyira ati hari kanitha uria tungataga hari ukoragwo na namba ciaku ni njitagwo mutungatiri wa Njiko wa Ndegwa ndungataga kuria Kikuyu town kanitha witagwo The Remnant Church International twi mukawa witagwo Flodin horo ya mukawa ucio niguo tukoretwo na ni wega ngumenyithie twi hakwi guthama turi ihuru no ni ngagi uko haha ngwire twathamira ku tondu Jehova ni arenda gutwaramia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na namba yakwa ya thimu ni 0728 648 427 0728 648 427 ugihura na beo ni tukwaraniria nawe na ni wega ngwire ati ni turathiururuka tukiraga andu ni ihinda ria gucokerera Jehova ni ihinda ria kwarahuka kuma toro o ta Jona agikorwo na haria rungu andu magithie hathara indo igeikio ruwe agakirwo ndungihota gukorwo wi toro ihinda tariri o nawe tiga gukorwo toro ihinda tariri ni turathie tukiugaga ni ihinda ria gucokerera Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kugeithia eroreria kwa othe na makiria members at The Remnant Church International o haria maranjirorera arata kwa othe na makiria ya mothe Kariuki wa andu ati nende mundu nende mundu nende mundu na Ngai amurathime tondu niwe undehire na muthuri wakwa etagwo Samuel Ndegwa wa Mwaura na Ngai amurathime ona nigukorwo gitugi kia goro muno thiini wa muturire wakwa ona thiini wa tungata uyu Ngai amurathime na nigurehetwo ni mundu ungi ugwitagwo John Michuki nake Ngai amurathime ona ke ni akoretwo gitugi o wira-ini uyu wa tungata Ngai amurathime ndamageithia andu othe arata akwa hari uri Ngai akurathime na kwende thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thank you muno mwirori wa Muthingi TV hau niho tugukorwo twikiraga turi moderate itu ya muthenya wa muthi na ndiramenya muthenya wa muthi ni uguo wakiona maundu kana gwatinda ugiakanite uguo kuona ati kuma hindi ya twambirire riu thaa ici riu ni thaa 4 kahitukia ndagika igire tukiuge ati andu ari othe matigirira mutamburuko no wakinyirana na makiria kundu guothe kuria tungikiuga ni county
ciothe 10 na makiria iria Mugikuyu akigwikaga bururi-ini wa Mugikuyu ndumiriri ni weno na makiria yuma yaku ukorwo ukimigwa na ukorwo ukimithikiriria na ukorwo na ukimitambia kuri mundu ucio ungi koguo thutha wa maundu maya mothe ni wega twikare tukimenyaga ati kihonia gitu kiri hari gucokerera Ngai tutigicokerere Ngai tuone kana mwanangiko na muyuro ona ikuo ici riu ni igukorwo igithira na inyu andu aria tungikiuga ni andu aria twehokeire haria kigongona-ini ni wega mututware na mututirithie na njira iria yagiriire kuona ati Ngai arakara na makiria muini wa rwimbo akinire akiuga ati cira wa Ngai no me ukambia kigongona-ini aya tukiuge ati nie ndaetika muno thengi muno mama mundu gwitwo Pastor Mary Ndegwa ngatho cia mwanya kuri dad no gwitikira ukurehe na timu yothe iria moyuka nayo Ngai wa moyo akimurathime we mwikari wa kuria Kikuyu ukutogo wa Kigwa kuri na campaign iyo iragitabanio ni kanitha wa kanitha wa mama wa gutigirira ati ni mathi na mbere na kuhunjia kwira andu rekei tucokerere Ngai na maundu ni meguka makiagiriria uguo hau ni ho gukongikira gaturumo tabarira ito ya muthenya wa mothe ari tariki 2 tabarira ito ya mbere ya mweri uyu wa Mei wona Ngai agitukinyaniria muthenya wa rucio no ngagiuka haha mathaini utamacunguro ngimumenyithia maundu matiganite na ageni matiganite na muthenya wa rucio ni Friday koguo rucio ni gutuga tutiaragia muno ni tukonginya na rwimbo koguo tutigicemania muthenya wa rucio na Ngai agitukinyaniria wathi kuri meno wa Kikuyu na makiria andu kanitha wa Remnants mageithie muno na wire Ngai wa moyo akimurathime na akimwike wega tukiuge atia nie ni njugaga ati mahinda mothe twacemania nawe na unjite Kariuki wa andu ati ni gukorwo ngitika mucio witu no wa kihumo gia gutherema guku ni kwa Muthingi TV Ngai wa moyo kurathime na gwike wega na kurathimire wira wa moko maku hau ni ho gukorwo ngikira gaturumo bye bye and have a lovely day ahead.